thina nduri marungo ta kigwa na ningi ni umagwo uge uyu hihi niguo Winnie Mugure kuma itura ria Kariciungu Kiharu kaunti-ini ya Murang'a akoretwo akinyotera uhinge thutha wa guikara muturire guiyuritwo ni mitangiko mingi. Aya uikarite haha ihinda rigana atia? Njikarite kahinda kaingi. Hari Winnie guikara nyumba ina makiria ma rumu imwe kugia na ugima mwega wa mwiri ona kana gukorwo ati ciana ciake no cikenerere muturire na njira itiganite gukoretwo ari kiroto kinene. Na ni akoretwo na thina muingi muno tondu kinya muthuri wake ndakoragwo na hinya. Koguo riu ni tukenetio ni engineer Karanja Mburu wa Matangi ni undu woguo amwiciritie. Mbica ya nyumba ino niyo iraitherania gutariria thina uria ugumeire Mugure na una mburi ya mumwe iria akoragwo nayo gikino kio kiraro kiayo na ciana ici ni tucukuru twake. Mutumia uyu ona nyumba yake yuraga nagiriria thaburia mai na nituragicokia ngatho ni tondu uria wa haria arutitwo ni Mheshimiwa Mburu wa Matangi na tukoria korona hagie na mundu ungi hota guteithiriria andu taya akirathi gia thi uguo akamambararia uguo. Mugure akinyitwo ni wagagu wa meciria uria utumite age ciugo cia kwaria guku muirwe agitariria minyamariko iria ahitukagira. Ikarire na mutumia we ikaraga ni muritu muno ni maikaraga ciana 5 nake na muthuri wake na kinya ke karumu igiri uguo kinya mburi iria menayo ikomago kanyumba kau na kanyumba gaka kao riria gwatua kura kaingagiria mai thiini ona ni kwanereria managiriria thiini ona matikomaga mararaga marugamite. Meikarire ya ruo hari Mugure na andu ake igikinya muthia thutha wa gukuo thani Karanja Mburu wa Matangi na kumwakira nyumba ino ya rumu 3 o gwata riko. Mission yake nene muno thiini wa iria hetwo ni mwathani ni gucenjia miturire ya andu na gucenjia mikarire tuonaga maundu to muhaka to hindi ciothe tukorwo na uteti utari na maundu kurira tutwara uteti utari na kiguni rimwe ni twendaga rimwe ona maundu ma uteti magiukaga ona andu magethaga ite reke itugerie na njira iria ciothe tungihota kugeria gucenjia miturire ya andu aitu na kuheana mwihoko haria hatari. Muingi wa itura riri ugitariria makiria no ndimehoe uhoro ucio ri ukinyire nginya guku macinani guku matura-ini thiini tondu ni kuri na andu aingi mena thina muingi muno. Guku aria mari na mahinya makihoyo kunyita itemi hari gwite kambu ya athini na ari makigie na githunu gitaraura o hamwe na gia kuria. Ni andu aingi muno makoretwo magiikara muturire ta uyu wa ruo na minyamariko no ibataranagia o guoko kwa mundu mwega gukorwo agicenjia miturire na meikarire yao ta gwakirwo nyumba ta ino haha thutha wakwa thaka na ya ihiga wakiigwa kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.